Mũtino ũyũ ũroimĩrire na aya magĩkĩra ibandĩko cia supermarket imwe taũni-inĩ ya Embu rĩrĩa ibandĩko rĩrĩ rĩratindĩkirwo nĩ rũhuho na kũhutia waya cia thitima. Igeria rĩao rĩa kũgucia ibandĩko rĩu nĩho maratũnganire na mũtino ũyũ na kũringwo nĩ thitima. Erĩ ao magĩkua na erĩ gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Embu kũrĩa ũmwe wao ararigitirwo na kũinũka ĩndĩ ũcio ũngĩ arĩ hatĩka-inĩ. Watu walienda kuipandisha juu ikawashinda nguvu, ndio moja ikachomoka ikawavuta na mbele, mmoja akakuja akaanguka kutoka pale juu akaanguka chini, hao wengine wakaanguka kwa ngoroba hapa juu kidogo. Ambiwa kuna watu wameanguka hapa. Kuambiwa kuna watu wameanguka hapa, tukaambiwa tuchukue mmoja mwenye ako uhai mwenye alikuwa hapa. Ũmwe wao nĩ ũrahetwo wĩra nĩ supermarket ya Jotomi na aracoka kũhe andũ angĩ atatũ kĩbarũa mamũteithĩrĩrie gwĩkĩra ibandĩko rĩrĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Daniel Rukunga nĩ ũrĩtie andũ gũkorwo marĩ na ũbacĩrĩri rĩrĩa mararuta wĩra. Kimbia immediately. Walipofika kwa ground wakapata hapo kwa supermarket inaitwa Njatome. Mwenye supermarket alikuwa amecontract watu wa kumwekea banner ambaye inaonyesha duka lake. Hapo walikuwa naweka hiyo banner, walikuwa wanne, watatu walikuwa juu, mmoja alikuwa chini. Unfortunately, ama kwa bahati mbaya, hiyo banner walikuwa naweka iliangukia waya ya stima. Hapo ikagongana na ilikuwa ni mabati na waya ya stima zikagongana. Kulingana Nĩ ũrĩtie ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki amu marĩ cemba kũhĩtana na mũndũ wothe ũgũkorwo akiuna mawatho ma barabara ndekwĩrica guoko kwa watho. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.